daugire ndikaria thithi no yene ate niguo jigire ciana muthitho ona kabanga matigana cuwe maria gwa cuwe tondu handu hande kindu kiene leke ngunyite ugeni thini wa tabari ya mugambo wa murimi jeta kimiti wa gitau umuthi ndiari mutha thini wa county ya Muranga kariaini handu he gwitwo Kigumo na muthenya umuthi mwanya muno tuguko tukiaririria uhoro wigi urimi wa kindu gigwitwo urimi wa kimerera niguo tuga organic farming uri waigwa kuhuthira fertilizer ya kimerera no gakorwo ugikuria indo ta kahua kindu ta marigu kindu ta bebe bosho na indo iria ingi ciothe ukoragwo ugikuria muno muno ungirora mwena wa Muranga ni ugukora ni gukukurio kindu gigwitwo kahua ugathie kundu gigwitwo Kiambu kundu gugwitwo kuria Kiminini kuria kwa Bishop Joroge ni ukoragwo ugikurio indo ici na njira nene muno no overi hi makoo magikuria na njira ya kimerera haha ni utukunyitania na mutaramu mwite bwana githiji uri ukoretwo agikuria indo ici na njira ya kimerera kana kuhuthira fertilizer ya kimerera ni undu wa mana mangi maingi leke tuingire thiini wa mugunda tumenyende toye kihana hakiri undu ungi daugire ndikaria thithi no yene twaririe twiguku riu mwana wa Kigumo tukendia uhoro wa organic farming jambo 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 ah, ni ndioka ngugite salama sana Kimiti riu tugaithanio guo no kaiganira na tukaigua turi andu akeni neguo neguo atiriri Kimiti wa gitau ni rio ritwa riakwa we nawe mugwitaga magitaga githinju wa cege neguo na guku tuitwira ria kariaini githima location githima I mean githima sub location githima location hari undu turathi tukiraga andu atiriri andu amaumire githima sub location kana guku kariaini mundu acoke muci na korwo ni arari mahake atie guikara Nairobi muno akariganirwa ati guku kwina Tirimwega guko nikuo turenda guko mwatukiria ki guko ni indo nyingi riu hatuika hwaini na tungithi na guko ni ukona indo ingi marigo macadamia avocado seedlings niguo no turimaga njuki indo icio ciothe twina ci ithinji riria mwakiuga ni mwagicemania ri ni mbia mukuongerera andu kana murariria maundu mariku riria mwagicemania mucemanithi mona Kimiti muthenya wa umuthi twina arimi mokite guku guthoma tondu hena program itongoretio ni minister wa agriculture wa Muranga county iria itagwo Muranga county coffee initiative program ni ya kuongerera production ya kahua thiini wa Muranga county tondu kahua ni gacokete na thi muno na murimi atangikorwo na magetha mega ndangihota kuona mbeca koguo ni mokite na nigetha tuhote kumenya uria ungirihima kahua kega ugie na kiruo nyingi iria cigukuhotithia gwikira mbeca muhuko urimi ucio bwana Kimiti wari mwona njira njega guku Muranga o uria wari makahua kaingi ni gakoragwo gagitwarana na ngirendi koguo twari makahua kaingi na gakorwo ge kega automatically mbeca ni tukuona o twetereire mitaratara iria ingirekirwo ni thirikari ya kugeria guthinga marima maria mbeca ciuragira koguo muthenya wa umuthi turenda kuthomithia arimi uria mangiri makahua kega na marime kahua kaingi na nigetha mahote kuona mbeca turatera ikinya ha riria tuga ni tukurima kahua kana ni haturahitiria twitarimi undu uria turarikirie kuona thiini wa guku Muranga kahua kaingi ni karia ga tene na ni gaikarite muno na ni kagiire na mathina mamwe ta thina witagwo stem dieback ni undu wa gucenjio cycle na njira itari njega koguo gagithiga kirwara ironda kahua kau na wageria gugekira thumu na wageria gweka maundu maria mangi steel production ukona ndirongerereka koguo ni turamathomithia atiriri ungikorwo wina kahua kau na ni karwarire ri ungihota kwerugia mugunda waku atia so the first thing ari horo waguo ni kweruhia kahua uria tungihanda kihua na giciare na ihinda inini gicoke gikuhe kiro nyingi o ta uria kwahotekeka koguo guo niguo tureka riria wakiuga tweruhie kahua ri hihi uguo ni kuga atia kahua karia tweruhagia ni kahua karia gatari na thina ucio ndagweta data stem dieback kau no uhote kweruhia wacenjie miti iria mikuru ri cycle iria ikuma ri na cibindwo wega ri na ihurwo foria ri na ikontrolirwo pest ri kahua kau nigekwirua no nigekwagira no karia turauga tweruhie piu ni kumunya tuhande kangi kahua gaka nigaikarangite twakahandite oro tene kena miaka makiria ya 10 no nigathiete gekitwo management iyo ya gucenjia cycle koguo gagakorwo ni karonia murimi kahua gake uria kangi gukorwo kahana mugundo ucio ngituma ucio tuhandite kahua keru gutirari na kahua ni kuhanda turahandire na kahua kau kena mwaka umwe na mieri iri na already ni wona ni kambirie guciara na kena mbugundungu tugiuka gukinya mweri wa 10 na umwe hau mwicoini ari December ni tukwambiria kugetha magetha ma mbere koguo tukiuga ati turenda tweruhi ni getha tugie na kahua kari hotaga guciara wega gaka ciara kahua kena grade njega tondu murimi nake ni agiwa menye atiriri kahua gathie kuria thokori
kiria atwara nikio endagirio kahwa karia kega nika AA na AB karia twitaga premium grades na niko kene besa kugu kahwa kautona ko haria tuma ri kahanditwo na muhandirio cio na kahwa kauga gikinyia miaka 3 miaka 5 nigakoro kena magetha maingi gukira kihwa gya tene kirekereirio rogu kina miaka 20 arimi aria meguku tikuga ati matiu kuruta wira na ni marutite oro uria kwagirire no kiria tureka ri nika adjustment kanini tureka tariwa ngone kahwa gaka gaituri twikiraga thumu wa mburi na riu ri kindu kiega ri no muhaka urutire thogora tondu thumu ucio wa mburi ni tutwiritie tukona niguo urehaga magetha maria mega muno tondu ni mwega gukira wa ngombe kogu tugekira thumu wa mburi tugekira ndo igire he kihwa tugacoka murimi wa kahwa especially wa gukumuranga ni agirwo gukorwa kimenya tiri wake ni agirwo gukorwa githimirwo nigetha ndugakorwo wina acid nyingi miri iremwo ni kuria eka maundu macio kahwa gacoke gacehwo wega na ungirora guku gwitu turimite kihwa kimwe system ile twitaga single stem system nigetha nutrients iria wekira hari ari sikahota kuoyo ni muti na igatwarirwo mbegu koguo urirutaga kahwa ka AA and AB na arimio theri 80% ya kahwa ka Muranga kangikorwo niguo kahana ndirenda gukwira mbeca ni tuonana nacio tutaririe single system ni niki uragire gukorwo gitutaririe uguo ni kuga muti ugakorwo urugamite wi wiki no ugacoka ugacehwo wega koguo mbegu iria sikuma hari sigukorwo si mbegu quality na kindu kiria turenda guthomithia murimi muno ni kurima kahwa kurite kahwa to kahwa tondu kindu giothe kiria watwara thoko kiamba kororo utwarire kindu kihana atia koguo urona kahwa gaitu gathi kuria thoko karia kega kebe imwanya na karia koru koguo turenda kahwa kena grade njega AAs and ABs muti umwe wa kahwa ri wagirwo kwiri wina honge ta cigana uguo kihwa hindi ria twahanda ta karia tukuonaga haria hau twakorwo tugithomithia arimi aya meguku kahwa kau ri kuma wakihanda nginya mwaka wa gatatu gatiagirirwo ni gukorwo kena secondary si nyingi primary ri ni ruhonge ruria rumaga hari he stem rugoka rutamburukite ta ruru rwi haha nacio secondary ni iria ciumagira haha mienaini koguo tukambiria gukihe secondary kuma mwaka wa gatatu guthie na iguru na secondary icio ri nacio ni ikurimitwo ndukuhe 10 na igiri to ri arimi amwe meciragia ati mongerera nyingi niguo megutua kahwa kaingi twenda kuhe a maximum of 2 sitigakire nigetha nacio tondu handu haria no turaririkana ati turenda grade njega na kahwa kena kuurite njega ndaiguo kiuga ni turimaga na kimerera ni kimerera mutheba u na ni fataraitha iriku uthagira thini wa mugundo uyu waku okay ni tugire haria bwana kimiti kihwa kiu gitu ni kiagirwo irio cia kuigana ni gukugwetaire thumu wa mburi tuga ni twikiraga ndo igire kuma hau ri thini wa guku Muranga tiri uria twinaguo ni tiri ukoretwo wi mururu muno no rarurio niki ugakoro revo ya acid ni nyingi muno kuguo mirie karurirwo kuguo ri hathiaga ri tukoretwo tuhuthirite chemical fertilizer ihinda iraihu na ti arimi aingi moi guthondeka tiri wao through gwika kindu gitagwo riming kuguo ri mugundo witu ri nindathire handu ngikinya ngiona turathitwo ngereire tiri acid tuthukitie tuthukitie na hindi iria twikira rime ri twauthondeka ri ningi tugacoka twacokia fataraitha ni ndathire handu ngikinya ngiciria ni nguthi organic bioorganic ni kuga atiriri ni huthagira thumu wa mburi ngacoka ngekira organic fertilizer na muti uyu umwe kuringana na uguo urawona ukuria gicigo kimwe ni gramu 15 cia organic fertilizer riu kuma hau muti ucio no kuhura turi uhuraga foria kiro kiauma tweterera geitika kabegu ge kanini tugetaga pin head size tugathi tukahurite foria o mweri nginya mbegu yo hindi ire ukona ni yambiria gututa icenjie rangi tige gutuika green ikuonie ni yambiria kwirua koguo hindi yo ni gukorwo ifuri machua na igukorwo ina mai maingi koguo kahwa no muhaka ugatua kahwa kega na kena kurite njaga ndarora guku mahutini ni ndirona riri uhuthirite dawa ici cia kuhuhirwo tatutaririe ndarigwa atiriri wagitwira uhuthagira organic na ni mahutini ndira ni uronania kwina dawa uhurite kahwa kau ni tukoragwo twina programu ya kuhuhira tondu he mathina maingi muno tungicemania namo hindi iria kahwa gatingihota guikara uguo gatahuritwo dawa no dawa iyo ri kahwa kau gatigutiga gutuika organic gitumi ni giki tondu dawa iyo twahura ri by the time tugakorwo tukigetha ri tari guku ngirora gutiri na dawa nyingi tondu mberi ici citu kana mbugu citu already ni nguru koguo dawa iyo ri ndigukorwo ikuo mugundo tu mahaha twona ri kahwa kau gatiri karambiria gutuo na by the time hindi iria gagakorwo gagituo dawa iyo ni igakorwo ithirite tondu mithembe iyo ya copper iriagwo ni mathangu makongerera kindu twitaga chlorophyll tondu ni iri kindu gitagwo oxychloride koguo dawa yothe iria tuhuraga na guku iguru
guru no muhaka to observe kindu gitagwo PHI ni kuga pre harvest interval ni ukoragwo taririo ni manufacturer ati wahura dawe no uguikara thiku 10 thiku 14 we wi murimi ni wagire gutigira thiku icio ni ciathira koguo product ici yaku itigakorwo cina chemical on and ku on sigiko screening githeji twarora mucini ri haha mena marigu hena kindu gwitwo nyanya hena indo nyingi muno ngurani dania ni ndarikia guciona ho hihi tatu taliri ici nacio cikuritio na njira iriku kurigana na haria thi kinyite andu ni mahuthirite dawa na njira itagirire na iri ikora gucina effect nene muno ri ni situikiraga guku tirini chemical fertilizer giciria tiriri tondu ni ndatorania kahwaini ri ona ngirwa kahwa kau gakwa ni ukuona mahuti uria memega na mbugu ni ndungu ni grade AA na AB kogu tukauga atiriri indo ici ngiri tondu turacirira muthenya ri mithemba ya mboga mithemba ya nyanya na matunda ma mithemba yothe tugithia step further tukiambiria kuhuthira organic fertilizer riu nyanya ici wona haha citiikiritwo fertilizer jikirite royo gasiko karia kanini na tondu mumea wa nyanya nduri na periphery nene ya miriri tugwikira nuthu ya gasiko karia gacai koguo ona mboga ici wona hau spinach thukuma na nyanya ciothe nginya miti yorona tugigrafti hau ya avocado tutukanagia organic fertilizer ito tukatukania na tiri tugikira haria karatathini tugacoka tugekira mbugu ito hau muti ucio kamera na ihenya ukajaminate na ihenya na noguo gakorwo wi healthy mwena uri ungi fruits ni mitheba meigi ona marigu no fruits na tondu mamwe turaria guko maria mangi tukiendagia ri ona muni tukwenda makoro me healthy na riu githi uringithanie marigu ta mayo rona haha na ma mugundo uri ungi utamenyagirirwo healthy ya tiri no wone hena difference nene muno marigu maitu ni maranene hana njira nene muno na magacoka makagira muno tariu ni tunyitete yuthi na tukenda maingire thini wa urimi wa kahwa tondu ira wa makahwa kena mbeca kangirimwo uria kwagirire na karoro uria kwagirire riu ri thina umwe ri uria urokuria iguru no ucio tutingiwita thina munene tondu riri tariu minister CS wa agriculture ni arutite wira munene muno ni ararehe reforms na tariu imwe ararehire retwo DSS iyo ni kuga direct sales system iyo ni kutuma thoko iyo ikorwo ina lot of transparency no riu no gwikwo uguo na kuria ai na thoko ithondekwo ai no tuka na guku ri tukorwo management ri ndirarora murimi na njira njega tariu for example ni tukoretwo twina inegene ringi muno tondu tariu angoro ni kuria turi gukwirie ni murona ithi citu citurite ciina mathiri na ni mathiri ma miaka mingi nginya assets tukendia tukarengwo 20% tugacoka tukaigua ningi thiri ucio ndurathira riu ri tutiri twahota gutaririo atiri thiri uyu wanenehire uri uregaga guthira niki kindu kiria kingi tutiri twona murimi wa kahukite kwirwa atiriri ni atia angika aume he kiru imwe nginya kiru imwe na nuthu ahote at least muti wake kutua kiru 10 bona kimitire ke ngure kahwa kare gothe urona area no na nginya muranga et lunch tungitu ati murimi ni ahota kuruta to begin with kiru 10 besa iria ingikorwo guku nduri waciona riu turi uroha uri tariu angoro ni society iria twina yo ri twina ithi nyanya na ithi ithano ri cina guku kianda ici ithatu kuma giki nginya na harugongo ri gugatuika atiriri ni uramenya wega bwona kimiti kahwa karimagwo ni andu akuru na riu no turibatara guthii AGM tariu ngithigirira kina harugongo biu hitagwo mathari-ini kiumite ro hakuiti zone ungira mundu wa miaka ite aume haha athii na guku main society athi AGM made guthi kogu resolution si nyingi tuhitukagirio nginya ne andu aria matarimaga tondu andu aria serious marahota kurimari na ne andu akururi ni wona matiguthi AGM kuhitukia resolution ciao kogu ni tukoretwo tukiagitate na tukoria tiriri no tuteithiririo ni minister na commissioner wa cooperative ithi ici ithatu tondu twina production ineneri tuhote kuikaria na nigetha tuhote ni turitanaga micemanio na raithi uria tukwenda na tukahota gucira na ihenya.